Nĩ igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa atungati a arwaru thĩ yothe rĩrĩa rĩgucĩrĩirie ageni kuuma ituri ciothe cia thĩ nginyagia mwena wa Dubai. Harĩ atungati a arwaru 24,000 arĩa mararĩ kabirũ-inĩ kuuma mabũrũri 184, mũtungati wa arwaru Anna Kabare Duba niwe ũhumbĩtwo thũmbĩ ya ngerenwa cia Asta Global Nursing Award, na igũrũ rĩa ũguo agathukĩrwo ciringi milioni 28,800. Nursing Award goes to Anna Kabare Duba. Agĩtarĩria gĩkeno gĩake, Anna augĩte gĩkĩ nĩ kĩroto atarĩ arota gĩa gũkũranwo thĩ yothe, na ũhotani wake nĩ ũhotani kũrĩ Kenya, Afrika na mwana wa kairĩtu, makĩria kuona niwe wa mbere kũgĩa digiri itũũra-inĩ rĩao. I also wish to humbly recognize the efforts of each and every person who has voted for me globally. Your efforts are not in vain, and I promise with sincerity that I will endeavor to do more, to be more, and to make our world a better place. Anna nĩ mũtungati wa arwaru thibitarĩ-inĩ mũnene wa Marsabit, na nĩ mũteteri wa ihoto cia mwana wa kairĩtu na atumia. After having a taste of education, I decided to go back and enlighten my people through education. Low illiteracy is always associated with poor health, harmful cultural practices, especially among girls and women in the pastoralist communities of northern Kenya. Maya magĩthiĩ na mbere Dubai gũkũ bũrũri-inĩ, atungati a arwaru nĩ makũngũĩire mũthenya ũyũ na njĩra itiganĩte. Murang'a magĩtabania mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũrĩkĩrĩire thibitarĩ-inĩ mũnene na kĩĩranĩro gĩa kwagĩrithia ũtungata ũyũ makĩria. Wa vijana tuna wasimu wajaribu wasomi waingie kwa hiyo sekta, sio kama kitabu ilikuwa nashukuriwa kama ni ya wanawake wa peke yao. Lazima upate a nurse mwenye atakuhudumia, and that is what you are telling the community today, that you are ready to continue serving you. Hata huko mashinani, hata kwa nyumba zenu tutakuja. Kaunti-inĩ ya Nakuru nakuo atungati aya arwaru nĩ matambũrĩtwo kumana na wĩrutĩri, kwĩhotha na kwĩrutanĩria kwao makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩrũa na mũrimũ wa COVID-19. Arigitani nĩo makoragwo raini-inĩ ya mbere gũtangĩkĩra arwaru, na nĩ tũkoretwo tũkĩmakenera mũno na mũthenya ũyũ wĩigĩtwo wa gũkũngũĩra wĩra mwega ũrĩa arigitani marutaga thĩ ng'ima. Na tũkerahĩra nurses marĩ othe nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao. Ũmũthĩ tũrenda Kenya othe mamaririkane, makamarikana hĩndĩ ya mahoya nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia rũhonge rwa ũrigiti, amu kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.